Iharo-inĩ na tabarĩra ya mbĩtĩka-inĩ iharo-inĩ ĩhanĩkagĩra kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Inoro Rũcinĩ Stadium nĩ na capacity ya macambĩki maingĩ mũno nginya we wĩ hau ũrĩ mũciĩ, na ĩcokaga ĩgakorwo na athaki atatũ. Athaki atatũ nĩ niĩ, niĩ ndĩ niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ tũrĩ Super Lady ũgwĩtwo Mũgũre wa Karuiru, na ũmũthĩ twĩna mũthaki wa kũrĩhwo, mũthaki wa gũkombo, nĩ wa kũrĩhwo kana nĩ tũkũmĩta atĩa? Nĩ wa ngombo. Nĩ wa- Eh, gũkũ na njĩra ya ngombo. Wĩ gũkũ na njĩra ya kĩrĩa ya twĩna thirĩ. Loan. Ĩ, nĩ tũkũrĩha, nĩ tũkũrĩha, no mũndũ ũrĩa ũkũrĩha nĩ Festus. Ĩ, Festus kũhana Lango. atĩa? Reke nyambe nyite ũgeni timu itũ ya rũcinĩ ya kĩmbĩtĩka iharo-inĩ. Tũkwambĩrĩria na Mũgũre. Mũgũre, kũhana atĩa? Ah, ndirĩ na ũru, ndĩ mwega, ndĩ mũmenyerere nĩ mwathani kiumia kĩgima. Nĩguo. Ah, tũtwaranĩte wega mũno na thĩ ya mathako, tũthiĩte na mbere na gũthaka. Ah, na maũndũ magathiĩ na mbere na gũkĩagĩrĩra. Rĩu nĩ ndona rĩu tũrarathime na mbura. Ah, rĩu tũgũkorwo tũkĩrora nginya iharo cigũcoka cikare thutha ũyũ kana weekend mbĩtĩka nĩ cigũthakĩka, kana tũkwamba tweterere maĩ mambe makĩke atĩ makĩng'are kana Kĩniara, uga mania kũniara, ĩni yes. maniare iharo-inĩ citũ. Nĩguo. No ndikĩrĩ mwega. Karibu sana. Asante. Na nĩngũcoka, tũgĩcoka nĩngũkũhe ndagĩka ĩmwe twĩre kiumia gĩaku kĩa mathako kĩrahanaga atĩa. Reke tũthiĩ kwĩ mchezaji wa kulipwa, wa mkopo, wĩ gũkũ on loan. Eh, on loan. Ĩ, kũhana atĩa? Eh. Na niĩ ndĩrenda ũnjarĩrie kĩembu. Ah, very good. You're the best. Na ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mwena ũrĩa nĩ monaga ta matarĩ part and parcel ya rũcinĩ. Wewe you are the best. Ĩ, Rĩu- kũhana atĩa? Ti gũcoku. Wĩ mwaro? Nĩ mwaro mũno. Eunice na Festus nĩ mendete mũno kũmbĩra nĩ marĩrie in a different language. Aca, aria rĩu kĩembu. Kĩembu kĩu ndĩraria rĩu. Kĩembu, ĩ. Nĩ tũkũigua. Na namera ũrĩa namarĩria, sometimes they laugh. Magagũthekerera? Makiuga atĩrĩrĩ, naria ndeto matarerewa. Funny funny. Karibu But I sana. tell them it's good. Tutirigene. Turigene tene mũno. Nĩguo. Hĩndĩ ya World Cup, I think. Na tiko twathire tukiurira tukorwa turwa wira wakuo na mathako no mathiĩte na mbere na njĩra mbega mũno. It's good to see you here. Yes. Na nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakwĩhi ũrakuona rita rĩa mbere rĩ, gũkũ kwa Royal Media, tondũ gwĩ ithaku nyingĩ, tugaga ithaku, mĩciĩ mĩingĩ rĩ, wa mũciĩ ũrĩkũ? Right, nĩ ngoragwo nĩ kũrĩa kwa mwena wa Radio Citizen, sports, na thĩinĩ wa RMS General Sports Desk. Nĩkuo ngoragwo nĩrĩ. Karibu sana. Rĩu Asante. kiuga ũrĩkũ ũrutaga wĩra, ũkiuga nĩkũ? Nĩndutaga wĩra. Rĩu rĩ, kiumia gĩaku, tondũ tũtirĩga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ na Festus no aikarĩire hau. Wiki ĩno kĩmathako nĩ kĩ wonete very major kĩmathako, akamera tũingĩrĩre maũndũ marĩa tũharĩirie mwĩrore mũthenya wa ũmũthĩ? Very major nĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano cia FKF gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Ũngĩroria federation ciothe cia mathako thĩinĩ wa Kenya, itibecagwa scrutiny kana itiroragua mũno ta ũrĩa FKF ĩroragua, kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ kuga tũkoretwo tũtererete mũno kuma last year nginya ũmũthĩ, and now we can say ithurano cia level ya branches, counties, nĩ rĩkĩkire goro. Koguo nĩ kuonania atĩ tũgĩkinya mweri wa December 7th, kwĩna a very good chance ya gwĩka the national elections. Tũrĩkanie ũhoro wa kwaragia politics of football instead football on the pitch to ũhoro mwaro mũno. So we want to move forward, na ngwĩciria it's one of the biggest thing happening today. Thank you mũno, asante. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Jacob Bishia, twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio na njĩra ya gũkomba, tondũ tũmũkombete kũrĩa kwa mwena wa our bigger sister kana elder sister wĩtwo Radio Citizen. Haya, wa Karuiru, we tũkoretwo nawe, we wĩ part and parcel. Nĩ kiumia gĩaku kĩrahana atĩa kĩmathako? Ah, kiumia gĩkoretwo gĩ kĩega mũno makĩria. Ah, na o ta ũrĩa isia akiuga, ndeto nene kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ithurano icio cirarĩ mũthenya wa ira, cia matũra cia FKF, na tũrakĩona nĩ iragĩthire na mbere wega mũno, na rĩu tũkĩrĩ na maumĩrĩra mamwe ma kũndũ kũingĩ makĩria. Ah, tiga kũndũ ta kaunti ya Nyandarua kũrĩa ciakorwo cigĩgĩcokerwo, no nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na njĩra ndikandikĩru. No rĩu twĩna timu ya Harambee Stars nĩ megũkorwo magĩthaka ũmũthĩ na timu ya Zimbabwe mbĩtĩka cia gwetha mweke wa AFCON ya mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Morocco. Na rĩu macio nĩ mamwe ma marĩa magĩthondekete kana magĩkĩrĩirwo mũno kiumia gĩkĩ. Ah, na ngwenda rĩu tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo Tũgũkorwo nĩguo na tũkĩambĩrĩria- nĩguo gũtũhe nginya feature itũ, tondũ o kiumia nĩ tũheaga mũthako mwerũ kana kaũndũ karathiĩ na mbere ka mathako. Ũmũthĩ gũtũhe kĩ? Ũmũthĩ tũkũingĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Victor Kinuthia nĩ atũharĩrĩirie. Ah, tũkũkorwo tũkĩmũrĩka mũthako wa chess. Ah, chess, chess, chess. Nĩ warikana kũrĩa gĩcagi nĩ twathondekaga tũnyamũ twekaga atĩ ũguo na nyota na ka draft twathondekaga nĩ ũndũ wa Twathaka ĩndĩ ya rũrũ. Ĩ ni ũguo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ meciria, kũrutithia meciria wĩra. Na tũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Victor Kinuthia nĩ atũharĩrĩirie feature. Feature kana akamurika na ndira ndikadikiru muthako wa chess. Twambe tunyitanire na mundu gwitwo Victor Kinothia. Muthako wa chess miaka ya na hau kabere uronekaga tarĩ o muthako wa taũni, no rĩu nĩwambĩtie kũhĩmbĩrio matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa athaki othe a mũthako ũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a Karo Wambui, mũthako ũyũ kaingĩ ũhĩmbĩirio nĩ ciana cia kuma mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ, kuona nĩ ũteithagia nginya mwana gũkũra kĩmeciria. No tuthiĩte na mbere na aya angĩ, na thaa ici twĩ holiday, nĩrĩo the rest of the team nĩrĩo mara train nĩ ũndũ wa next year. Next year hena maũndũ maingĩ maroka, tukanjia na regionals gũkũ Murang'a, tuke tuthiĩ nationals, then tuthiĩ Africa, then tuthiĩ continental. Importance ya mũthako ũyũ wa chess nĩ atĩ mwana nĩ ahotaga kũgĩa na discipline ya time management, kũgĩa na concentration, na gũgakorwo atĩ ona rĩrĩa areka maũndũ make mangĩ nĩ arahota kwamba gũthink na gwĩcũrania the pros and cons of making a certain move. Nĩ mũthako ũhĩmbĩirio nĩ nginya kanitha, amu nĩ ũrathara ciana na andũ ethĩ kuma kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Kanitha wa PCA taũni-inĩ ya Murang'a ũkĩhe arutwo a chess gwa gũthakĩra, na Daniel Nderitu nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ. No mwana wa ũmũthĩ ndakĩrĩmaga, ndarĩithagia, ndatahaga maĩ na ndaunaga ngũ. Ũguo nĩ wega kũmũhe kanya ga kũhũthĩra iheo ingĩ ahetwo nĩ Ngai, nĩgetha ona hinya wake wa gũthundũra maũndũ waya kuoneka. Na nĩ tũĩ na rĩu ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, mĩthako na maũndũ marĩa mangĩ ona nĩ matũma mũndũ akenererwo thĩinĩ wa thĩ, ona ahote gũtuĩka mũndũ wa bata, tondũ namo mathako nĩ makĩrĩha wega. Na ota mĩthako ĩrĩa ĩngĩ, ona chess no ũrĩ moritũ maguo. O ũguo nĩ kũragwo na challenges nyingĩ, tondũ mũthako ũyũ ti mũthako ũĩkaine nĩ andũ aingĩ, koguo kũrehe matũũra-inĩ na kwanjia kũ introduce nĩ hakoretwo na challenge, tondũ mũciari agĩkanyita nĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩra take time. Ti ta mĩbira, ti ta mũthako wa mũbira kana dance kana nyĩmbo iria aciari already nĩ moĩ. That was one of our challenges. Ya kerĩ nĩ resources na funds. Iribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Victor Kinothia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na mũthako ũcio wa chess ona niĩ nĩ ũnjikaragĩra, ngeragia gũthomithio nĩ maũndũ ta ngerwo anga kwĩna knights, kwĩna pawns, kwĩna nĩ ũnjikaragĩra kidogo. Nĩ understand? Ti mũthako, ti mũhũthũ, ona ngwĩciria nginya athaki kana nginya ciana nini iria cirikorwo cikĩruta mũthako ũcio rĩ, aingĩ nĩ arĩa tũngĩmeta ũhoro wa gũkorwo me bright student, tondũ I guess nĩ ũhũthĩraga ũhoro wa kũrutithia meciria na njĩra ĩna hinya mũno, atĩ mũndũ ũranjũku kana ũtarorera ũthaki ũcio very serious rĩrĩ, no age gũkorwo atarĩ na ũndũ rĩngĩ mũnene angĩhota gũgĩka atĩ mathako-inĩ. No rĩu ũngiuga ũhoro wa mũthako wa chess nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa ĩtakoragwo rĩngĩ ĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria, na ĩngĩkĩrĩrwo no yũke gũtũteithia na gũkorwo rĩ rũciũ rwega rwa amwe a athaki aitũ. Koguo nĩ mũthako tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmbũiya, na ngwĩciria nginya ona federation ya chess ĩthiĩte na mbere na gũgĩkĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ nĩ watamba nginya makaunti-inĩ na mathukuru-inĩ mũno makĩria, gũtigĩrĩra ciana makĩria ciĩ nini nĩ ciabundithio gũthaka mũthako ũcio, tondũ nĩ gũciteithia mũno nginya ũhoro wa concentration thĩinĩ wa kĩrathi. Ici ana ningiuga nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ona tweherie rĩrĩ maitho maitũ kũrĩ the traditional sports, no nĩ ndĩrona tũmenyerete atĩ mahenya kĩ, ngona ta tũngĩgĩa kanya kega mũno ga ciana citũ rĩ, na ndĩrona maroka thutha witũ rĩ, gũkoragwo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ta Olympics kana mathako ma kĩmabũrũri rĩ, twĩna mĩthako mĩingĩ tũratwara, to kũmenyera ũrĩa twamenyerie steeplechase, na nĩwona nginya tũranjiri kũgũthwo steeplechase. Ndiũĩ ka chess we nĩ ũthakaga? Wari wega mũno na chess, na ambĩrĩrie kwenda chess mũno keritu kama sister kambia kũthaka chess thĩinĩ wa cukuru. Na very important point nĩ kuga atĩ ũngĩroria federations iria ikoragwo ivetwe wĩra wa kũrũgamĩrĩra mĩthako ngũrani ngũrani, rĩmwe nĩ ikoragwo ikirĩte mũno na maũndũ na mĩthako ĩmwe ũkĩthĩra ndĩrakinyĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩte. Na ũngĩroria mũthako to wa chess keritu tũrĩa tũragweta karathi mwena wa Italy kũringana na riboti ũguo yauga, nĩ kuga atĩ if you are going to represent Africa, ti Kenya, ni Africa ng'ima ũrathiĩ kũwakilisha kũrĩa mwena wa Italy, nĩ kuga wĩka at a very high level. Na ũndũ ũcio ũronania atĩ mũndũ ũcio angĩmenyererwo wega na gũkorwo gwĩkĩrwa very good competitions locally, nĩ gũkinya vandũ akorwo mũndũ ũcio nĩ watuĩka a global star. Na nĩguo rũgano rũu naririkana story ya Angela Okutoi, keri tukaumire na muthako wa tennis kene, yani ute very popular in this country, muthako wa tennis. Umuthi ungi tukiaria uguo, she's a global star thiini wa muthako wa tennis, acinde tinya acinda mwena wa Wimbledon na kuria kwingi. So it's a good story kuonania ati kwina special focus Ya mathako ta makorwo mate marũmĩrĩrie mũno no atwone some of our players kwanza tũguo the young generation magĩkũreta ũhoro ũcio gũtuĩka twĩna waramu, I mean diversification ya gũkorwo tũgĩtwara mathako ngũrani ngũrani wa Olympics, tutikamenyagĩrĩre tugĩciria ũhoro wa medals nĩ ũndũ wa mavenya, running that is Nĩ tũranyita. Very good. Aca, nĩ ndĩranyita. Nĩ ũndũ wa mavenya. Mavenya. And maybe rugby and all that, we diversify the sport. Na kindu kingi ndona rĩ, ona no wega mathako maya tondu rĩ matirabatara infrastructure nene, matirabatara iharo. Ta rĩu gũthaka chess gũtirabatara kĩharo, no tũngĩona tũthakire chess haha. Absolutely. Na ĩrabatara o kametha na board. Ngwĩciria nĩ tũteithie mũno gũkũria mathako na njĩra nene. No atĩrĩrĩ, wakarĩ tũrathiĩ mbuga mbuga, ũmũthĩ nĩ mahenya, ona nĩ wĩkĩre kĩgiria, wĩkĩre boots ciaku. Nĩ sawa, ũmũthĩ mũthĩ nĩ wendire na kĩrĩa na kong kong, koguo Nĩ maratigire, by the way. Ah, marũaga kila siku, no rĩu nĩ tũkwerewana thutha ũyũ, nĩ tũkwerewana. Tũragĩthiĩ mahenya arĩa tũgũkorwo tũkĩguthũka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ithurano nĩ irathire na mbere mũthenya wa ira. No kũrakĩgĩa na special case kaunti-inĩ ĩyo nĩ gũkorwo mũikarĩri gĩtĩ arĩa marakĩhũranagĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na mwandĩki mũkaru nĩyo secretary general marakorwo magĩtai point ciganaine ciganaine, 11 11, na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi nĩ atũhaharĩrĩirie riboti ĩyo ũrĩa maũndũ maratariĩ mũthenya wa ira. Twambe tũguthũke kaunti-inĩ ya Nyandarua. Thengi muno, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Olkalau, na ũyũ nĩguo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. Na o toguo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩthurano gĩa kĩama kĩa FKF rũhonge rwa Nyandarua, na ndĩ haha na amwe a andũ arĩa marahũranagĩra itĩ, na gĩthurano gĩkĩ gĩtinarĩka mũthenya wa ira thutha wa ahũranĩri kũnyitanĩra kura. Ũguo nĩ kũratuĩka gĩthurano kĩu no kinya gĩtĩrio kinyagia mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Jumamothi. Na ndĩ haha nyitanĩre na amwe arĩa marahũranĩra itĩ ici. Karibu gũkũ kwa Inoro TV. Hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũtarĩrie ũrahũranĩra gĩturwa kĩrĩkũ, na gĩthurano kĩa ira ũrakĩonire kĩhana atĩa? Ah, nĩ wega. Njĩtagwo Runo wa Thotho na nĩ niĩ ndĩrahũranagĩra gĩtĩ kĩa chairman wa FKF Nyandarua County. Nĩ niĩ outgoing secretary general wa FKF na nĩ niĩ ndĩrahũranagĩra gĩthurano gĩkĩ kĩa FKF chairman, na gĩtina gĩthira o toguo akiuga gĩtirathi gĩtinathira, koguo mũthenya wa rũciũ nĩtũgacoka kuo nĩgetha tuone ũrĩa gũgathiĩ. Hihi ũngĩtarĩria kĩrahanaga atĩa kũringana na ũrĩa ũronire? Ah, gĩthurano kĩrarĩ kĩritũ tondũ delegate marokire na maratuire itua rĩao, no tondũ kura ciratuĩkire nĩ kura 23, no harĩ kura ĩmwe ĩtararĩ na kĩtambulisho, koguo ndĩnaheo kanya ga gũikia tondũ watho ũrauga ũkorwo na kĩbandĩ kĩa bũrũri na arokĩte na abstract, koguo kura cirakorwo ciaikio 11 22 ciragoka ciroka draw, yes. Na hihi nĩ matanya maku ma gũkorwo ũkĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda gũteithĩrĩria kũgacĩrithia gũkũ Nyandarua, especially mũbira-inĩ wa magũrũ? Ah, ndaiga nĩ niĩ ndĩ outgoing as secretary general, koguo ndĩrenda gũthiĩ na mbere wĩra tũrutĩte mwega. Niĩ nĩ njugaga atĩ wĩra ũyũ nĩ tũrutĩte mwega wa mũbira tondũ nĩ tũhũrĩte mũbira kuma rigi gũkũ Nyandarua. Rigi gũtiarĩ na branch, no kuma rĩrĩa tũkĩte thaa ici tũkinyĩtie irabu igĩrĩ ciĩ division 2, twĩna irabu ta irabu ithano ciĩ regional, na irabu thaa ici cirahũra 22 ciĩ branch. Koguo nĩ tũkũrĩtie mũbira na ndĩrenda kũũtwara another level tondũ tũrenda gũkorwo tũgĩkorwo tamu ĩno yakwa ya mĩaka 4 ĩgĩthira ndĩna mwĩhoko atĩ ngũkorwo ndĩna kĩrabu kĩa NSL okorwo ti KPL, yes. Haha ndĩrona twĩna mũthuri ũngĩ na wanjĩra nĩwe mũranyitanĩra nake. Ũyũ Hihi nĩwe running mate wakwa. Nĩwe running mate. Hihi no ũgĩtũtarĩrie bata wa gũkorwo kana wendi wanyu wa gũkorwo mũkĩũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ ũrĩkũ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo John Mwaniki wa Gĩthĩnji, na niĩ nĩ niĩ running mate wa Runo wa Thotho, na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũnene wa gũkorwo tũkĩenda gũkorwo twĩ haha nĩ kũ auga nĩ tũrutĩte nĩ marutĩte wĩra. Niĩ ndirakoretwo ndĩ obici ĩyo, but I got interested nake nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ndĩronete arutĩte ta secretary general, na ngaigua no nyende gũikara thĩinĩ wake nĩgetha tũtware mũbira na mbere thĩinĩ wa Nyandarua. Thengi muno, thengi muno. Oho hau kabere nĩ tũgũkoretwo twarie na ũmwe wa arĩa marahũranaga gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene kana secretary general wa kĩama gĩkĩ FKF thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa kaunti ya Nyandarua, na ĩno ĩ haha nĩyo mĩario yake. Okay, njĩtagwo Coaches David Ragui. Niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua na nĩ niĩ ndĩ candidate wa gĩtĩ gĩa secretary general kaunti yothe ya Nyandarua kuma o Magumu nginya Ndaragwa. Mbere niĩ kwĩrutĩra kũrũĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa secretary general nĩ kuona hena upungufu wa ũtongoria thĩinĩ wa Nyandarua. Policy iria kana idea na ideology iria niĩ ndĩ nacio cia gũka gũcenjia mũbira, kwanjĩrĩria grassroot, tondũ niĩ mũno coachaga twana tũtũ tũnini from high school. In fact, niĩ nĩ niĩ coach wa Nyandarua High School, ngacoka ngauma hau no niĩ coach wa KMTC. Koguo niĩ ndĩrenda gũkũria tarata iheo iria cirauma, Gĩthwaĩri tuga talanta zinazochipuka, iheo icio ci kũrĩa thĩ, tondũ ndũngĩ coach kana ndũngĩthiĩ gũ poach mũthaki wĩna mĩaka 27. It will be very impossible. Koguo no nginya twanjĩrĩrie harĩa thĩ, tũkũrie mũbira. Ũngĩrora thĩinĩ wa Nyandarua, twĩna timu igĩrĩ tu thĩinĩ wa Division 2, of which ũgĩcompare na Nyĩrĩ, Murang'a na Kiambu, kwĩna timu ta ithano Division 2. Division 1 kwĩna timu ta inya, na o county, o county ĩna timu ya NSL. Koguo niĩ ngĩrũgama gĩtĩ gĩkĩ, ndĩrenda gũkũria mũbira wa Nyandarua from where we are now, ĩkũre at least thutha wa mĩaka 5 tũgakorwo na timu ya Nyandarua ĩrathaka FKF League. Oguo wakĩrĩkia kũigua nĩ atĩ ahũranĩri no marethagathaga to gĩthurano gĩa kĩao ti gĩthiru, no marethagathaga nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ nĩguo tũkamenya nũ ũkũingĩra na nũ ũtekũingĩra, na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na tũkĩthikagĩrĩria ona mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũkũria wa mũbira wa magũrũ, mũno makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Olkalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na nĩ wega mũno, Peter Mwangi, nĩ ũndũ wa riboti yaku. Na nĩ wega tuigire mwĩroreri nĩgetha ũnyite wega nĩkĩ kĩratũma tũrũmĩrĩre ithurano ici cia kũrĩa macinani, cia kũrĩa kaunti-inĩ. Kaunti ciothe nĩ 47. Rĩu menye mũndũ ũrĩa ũgũthurwo kũu kaunti-inĩ yanyu nĩwe ũgakorwo e ũmwe wa delegate arĩa 94 magĩkiria kura ũrĩa ũgatuĩka president wa FKF. Koguo nĩkĩo ũrona ithurano ici ciĩna bata mũno. By the way, rĩu itanjĩra wĩ president kana wĩna hinya wa kũhota kũiguithia delegates icio 47. Na nĩkĩo ndoragia atĩrĩrĩ, kata ngĩeheria delegate system, tũthiĩ club system, na ngoni irabu 3,000 rĩ, irabu 3,000 cithurĩre president wao. Na nĩ debate mbega mũno, tondũ andũ maũragia atĩrĩrĩ, nĩ kĩngĩtũma wĩthĩre president wa federation arathurwo nĩ andũ 94, delegates 94, nũndũ wagweta wega mũno wauga nĩ county 47. Na nĩ tũronire wega atĩ kũrarĩ na county inya itararĩ na election, nũndũ andũ maratonyire without any opposition. Kirinyaga County, Tharaka Nithi, Baringo na Makueni gũtirarĩ na elections, na koguo ĩyo nĩ kura direct gwĩ the aspirants arĩa marenda gũtuĩka president. Rĩu something that is very interesting nĩ atĩ ũngĩkorwo wagĩa na a good portion ya 47 counties, the delegates ino cingĩ ciatigara cia Premier League clubs 18, cia National Super League 10 votes, cia women rep, I mean cia coaches representative, ikoragwo ciĩ almost negligible. Koguo the big amount of votes ciumaga va counties, na nikio ugaga it's very important kũroria atĩrĩrĩ, pattern cia gĩthurano gĩkĩ gĩa counties irekara atĩa. Na rita rĩrĩ ũngĩroria the matrix ũrĩa ĩikarĩte, gũtina mũndũ ũreka ta kwa favorite ũrĩa avuga na mbere. Nĩ ĩndĩ ya Sam Nyamweya, the first term ya Nick Mwendo na second term, wethagĩra thĩinĩ wa counties kwĩna almost an outright winner, kwĩ mũndũ ũracinda with a very big majority. But rita rĩrĩ ũngĩroria, going by what we have been hearing, atĩ mũndũ mara support mwena wa maybe ingĩkũrĩa igũrũ kwa president, Doris Petra, mwena wa Samuel Chola, mwena wa Barry Otieno, mwena wa Hussein Mohamed, ũngĩroria that kind of formations, thaina gũtina mũndũ ũrĩa tũngiuga atĩ nĩ favorite for now. Koguo no gĩtweterere tũrĩkie overall counties, then twambie rĩu proper campaigns cia kũthiĩ mbere thĩinĩ wa so that who is going to be our president. Na nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka president wa kĩama gĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri nĩ ũkorwo akĩmũrĩkwo mũno, ti ta tene. Tene andũ matiratindanagĩra na nginya ithurano icio, twaiguaga mũndũ nĩ eta delegates, nĩ athiĩ amatwara boma cia mahe kanyamũ, moka mathurwo, ũhoro wathira. Ũmũthĩ nĩ kĩndũ kĩramũrĩkwo mũno, nginya nĩ nginya Gen Z nĩ ĩrerorera maũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Yeah, ona nĩguo tũronire nginya kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa ira rĩ, amwe arĩa mararũĩrĩra iturwa icio makiuga matirĩ makorwo na gĩthurano kĩna kĩrekĩka na waragania kana na ũtheri ta ũrĩa na gũbuatĩrĩrwo na njĩra nene ta ũrĩa gĩkĩa mũthenya wa ira. Rĩu ngwĩciria rĩu gũkĩambĩrĩria rĩu gũgĩthiĩ na mbere nĩguo megũkorwo magĩka ithurano ciĩna kinyi na cironeka atĩ ciĩna waragania, nĩ amu matukũ ma tene atĩ mwokĩraga ũguo mũgakora atĩ nĩ kũrarĩ na nĩ kũra kwĩna fulani nĩwe chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa Kiambu kana wa Nyandarua kana wa Nyĩrĩ, no mũtimenye macagũrĩirwo kũ, macagũrirwo thaa cigana na Macagũrirwo na rĩngĩ na kura cigana. Koguo nĩ ithurano cikĩrĩ na ũrugarĩ wacio. O Ta gũkũ nĩ Kiambu, eh? Toguo ici arakiuga kũu nĩ kũrĩa mwena wa Garissa Road. Oh, Garissa. Primary. Nĩkuo cia Kiambu iragĩkorirwo cigĩtabanio mũthenya wa ira, na nĩkĩo rĩu ũraigua gũgĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Dan. Dan Nĩ Ng'ang'a. Dan Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo tũmamũrĩke me haha arĩa marahotire na mũndũ ũgwĩtwo Kairũ nĩo maragĩcagũrirwo na nĩo maragĩcagũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Secretary nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami, na ndikĩrĩ na rĩtwa rĩake rĩu rĩngĩ nĩ Sami. Then treasurer hena mũndũ ũgwĩtwo Keita. Ngwĩciria gũkũ mararĩ na ũhoro wa team white na team blue. Oh. Na rĩu kũrakĩoneka team white nĩ ĩragĩkuire nĩ ĩragĩkuire mũthenya wa ira. Joyce, representative wa mwena wa atumia, na kura 69. Nake youth representative arathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo James Njogu, na kura 62. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ onakuo nĩ cirathire na mbere. Na ndona agĩtũmĩrwo Nyĩrĩ. Ngona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ochieng ũrathurirwo eta chair. Araco Nĩacoka. Na nĩ gũcoka. Nĩ ũcio nĩ gũcoka i? Ĩ, nĩ gũcoka. Ochieng nĩ wa Aracoka. kĩrabu kĩrĩkũ? No tũtimenye tũtirĩtwo kĩrabu tondũ andũ othe marathurwo kaingĩ nĩ makoragwo na irabu ciao iria makoragwo magĩsupport, eh? Aingĩ nĩ na irabu kana makoretwo me very active thĩinĩ wa ligi icio cia kũu county, nĩ either county league, regional, nginya sub county. Mũndũ ũgwĩtwo Josh Mwangi, akorwo ndirahĩtia, ũyũ nĩ akorwo na kĩrabu kĩa Rware City FC, aragĩcagũrwo ta secretary general. Diana Wanjiru nĩwe ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra atumia mwena ũcio wa kaunti ya Nyĩrĩ. Robert Kareme nake arũgamĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo mbeũ njĩthĩ, nake John Ngũnjũ egũkorwo arĩ mũigi wa kĩgĩna wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ. Rĩu ndĩreciria atĩrĩ, tũthiĩ ihenya, tũgũthiĩ tũthiĩte ihenya. Ũmũthĩ nĩguo timu itũ ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars ĩragwa kũrĩa kĩrĩa wĩtagwo Peter Mokaba Stadium kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa, mũciĩ wa Polokwane. Na mũbira ũyũ ũroka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ tũrarigirwo atĩrĩ, tũragire kuona Onana gũkũ okĩte na Cameroon nĩ tondũ wa atĩ tũtirĩ na kĩharo kĩngĩthakwo icia. Nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra Harambee Stars ĩkĩharĩria na ũrĩa tũthakĩte ngucanio iria inya tũthakĩte na ici igĩrĩ tũtigarĩtie, how important is it kũrĩ timu itũ ya Harambee Stars? Ũndũ wa mbere nĩ kuga nwangia tũvote mĩthako ĩyo ĩrĩ nĩgetha tũkorwo twĩna mweke wa gũtonja thĩinĩ wa African Cup of Nations 2025. Na something very funny, Githinji, kwĩ mũndũ ũrĩa nake wĩ kuu mwena wa Polokwane arambĩraga atĩ tiga athaki tu no mareciria ũhoro wa mũbira ũcio. Macambĩki matigwĩtĩkĩrio? Ti macambĩki, ũhoro wa the coaches na the rest of the people, ngoro ciao ciĩ gũkenya nĩ ũndũ wa kĩthurano gĩkĩ gĩkuo, nĩ ũndũ nĩ maramenya the future of their place in the team nĩ outcome ya kĩthurano gĩkĩ. But basically waria ũhoro wa importance ya mũthako ũyũ nĩ ũndũ wa mavĩtia marĩa twekire marĩa tũkinyĩte thaa ino, Kenya ĩna point 4, na nĩ kuga atĩ nĩgetha kũgĩe na chance ya Kenya gũqualify kũthiĩ thĩinĩ wa Morocco 2025, no nginya kinyie point 10, at least 10. Koguo nĩ kuga these two matches ciũkĩte ciĩna chance ya 6 points, na nĩ mechi ya ũmũthĩ ya Zimbabwe na ya Tuesday ya Namibia. Koguo no nginya Kenya ĩvote mĩthako ĩyo ĩrĩ ĩkorwo yakinyia 6 plus 4 points, icio nĩ 10 points rĩu. Ũguo Ona nĩ point 8 itiratũigana. Icio ti mbega. Tũngĩhota ũmwe na tũthiĩ draw rĩ? Ĩyo no nginya tũkorwo tũkĩdepend na maumĩrĩra ma Cameroon mekũ-lose. Na Zimbabwe. Na Zimbabwe. But if we are to have the destiny in our hands, no nginya tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa gũcinda mĩthako ĩyo ĩrĩ. Na rĩu ũndũ wa mũnene ingiuga mũnene mũno nĩ kuga atĩ ũngĩroria thĩinĩ wa first matches tũthakire wega mũno against Zimbabwe, but tũkĩgĩa na draw. No mĩthako ĩno ĩrĩ ya Cameroon, gũti timu ĩngĩ thĩinĩ wa group ĩno ĩvete Cameroon 6 points ya home and away, na that's what we did with Cameroon. We are very we are ve- nĩ twarĩ na ũtana mũingĩ mũno. No Very game ĩrĩa generous. twathakire gũkũ Uganda rĩ, at least we played very well. Twathakire wega na nĩkĩo andũ aingĩ mũno matetire makiuga atĩ kwa vuenda kwa kwarĩ na mũthako ũcio wa mbere wa first leg ya Cameroon nĩ takwa twavecanirie tu, tondũ ũngĩroria gwekirwe five changes. Squad ĩrĩa yathakire na Cameroon to ũmũthĩ first leg, mũthenya after 4 days tũkĩthaka the next match, gwacenjirio five changes in the team, na that team played so well. Rĩu andũ maroragia rĩrĩ, why did we have to change all that thĩinĩ wa team? Coach ũkoretwo na team for 3 years now, nĩbatiĩ gũkorwo akĩmenya at least timu yake nĩ ĩrĩkũ. Na guo tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ tũtikwenda kuona any gambling, twenda kuona thaki arĩa mathakire that match wa gwetera Cameroon, at least 90% of that squad arĩa me fit thĩinĩ wa squad ya ũmũthĩ, they should be featuring that match. Reke njũrie captain, ta njĩra atĩrĩrĩ, super lady, nĩ ũrona tũkĩhota mĩbira ĩyo yerĩ? Twĩna ũhoti warora gĩkosi kĩrĩa twĩna kĩo rĩ, na athaki arĩa na hihi meharĩria marĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra rĩ, no tũhote ona twĩ ugenini, tondũ rĩu tũtiragĩthakĩra, gũtirĩ na kwĩragwo mcheza kwao hutunzwa, aidha uangalio rĩ tũtirĩ. No nyende Realistically. No nyende kuga twĩna ũhoti. Angĩkorwo coach Agent Firat nĩ egũkorwo akĩhũthĩra athaki na gũcagũra na njĩra ĩrĩa tũngĩigua ithuĩ twĩ ta macambĩki yagĩrĩire, tondũ ndikwenda reason yake ya gũkorwo agĩcenjania athaki na akagũrania akagarũrania squad rĩngĩ ĩrĩa tũronire ĩrekire wega, agoka akagarũrania na 90%, tugacoka tukaremwo kũruta maumĩrĩra, tondũ twĩkorete handũ-inĩ haha. Ririkana hĩndĩ turarĩ tũratongoretie thĩinĩ wa ngurubu ĩyo na twarĩ na tarĩ sure bet atĩ ithuĩ nĩ tũraingĩra AFCON ya 2025. Then all of a sudden maũndũ makĩhanĩka, akĩgarũrania maũndũ, ũgĩkora nginya kwĩna athaki tũrona nĩ very useful no ndaramahũthĩra. Nĩ arameta squad no ndaramahe nginya kanya ga gũthaka, na mahe kanya aramanengereria kanya oro kũu mũico-inĩ kabisa. Rĩu ũkarigwo gũgũcoka gũikare atĩa, no twĩna ũhoti tondũ twĩna athaki na twĩna ũhoti wa gũkorwo tũkĩgũtha Zimbabwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na gũcokereria gũtũngana na Namibia, tondũ nĩ twathakĩte nao already. Acio ningĩ nĩ point ingĩ ithatũ tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrekereria cithiĩ na tũkorwo tũkĩgata tigiti wa AFCON 2025. Kĩthĩnji, very quickly, kwĩ thaki nĩ mbaragia na some of those players. Some of them are friends. Na kwĩ mũndũ ũrambĩraga araugaga ndakwenda kũgweta nĩ ũndũ wa protection ya mũthaki ũcio, akaugaga atĩrĩrĩ, bai mweke wa kũthaka mũbira ũmũthĩ mũtikambige nĩ striker nĩ kũrĩa mbere nĩ waweka, na nĩ wĩci maita marĩa mengĩ nĩwonaga mũthaki ũyũ athakagithio barĩa mbere weka Michael Olunga all the time, ati wewe akauga atĩrĩrĩ, "Don't isolate me in the game." Bai mweke wa kũthaka na athaki angĩ, no ngĩroria thaa ino ũrĩa squad ĩbuana, athaki othe arĩa mathakire thĩinĩ wa ngĩmwe wa gwĩtwo athakire kana Cameroon ya mwico me thĩinĩ wa squad ya Engin Firat. The only thing that we need to do ni ku make sure partnership ya bambe, tondu we are going for a must win, ni tukwenda tukwenda twina Michael Olunga na partnership ya another striker vandu va kuthaka na defenders ana na more midfielders, maybe na one striker. When we need a win, tubati kwa twi more offensive minded thĩinĩ wa mũthako ũyũ. Na maybe it's very also positive kũgweta atĩrĩrĩ, nĩ tũronire coach aretaga mũthaki wa mbere wa under 20 team ĩrĩa tuonire thĩinĩ wa CECAFA. One ona niguo ngwendaga kũria, ona nikĩo ngwendaga, ona nĩwekaga nĩ kũnduta ciugo kanua. Ngũragia atĩrĩrĩ, Spain ĩrathakithia Yamal ena mĩaka 17, Kibeti ũyũ na kanda ĩno ĩngĩ menayo marathakire wega. Matikona- ĩno, mationaga. Wanjala. Matingĩingĩrio national team. Absolutely, na Wanjala Amos. nĩ ũratonyire thĩinĩ wa timu ĩyo nĩ wa mbere, the first player thĩinĩ wa under 20 setup gũtonya thĩinĩ wa timu ĩyo. Na as much as mafans ake mamwendete mũno, tũtingĩenda kuona tampering the team ĩrĩa ĩthakĩte thĩinĩ wa the qualifiers. That's why partnership ya Johnston Omurwa thĩinĩ wa center back na mũthaki wĩtagwo wa Joseph Stanley Okumu nĩ wa tũngĩ expect ikorwo ĩkuo mũthĩ. The other time tuonie blunders ya Matasi na nĩ mũrute thĩinĩ wa timu. We have to see goalkeeper ũrĩa ũthakire mũthako mwega, Brian Omondi, thĩinĩ wa game ya ambayo nĩ ya Cameroon. And then of course John Avire thĩinĩ wa mũthako ũrĩa Olunga Aingĩria ataekuo. bao njega mũno tũgĩthaka na Namibia. Tutingi expect kuona agĩthaka as a substitute. So we have the talent, we have the capability, no akochi athake wega. Lastly, nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, for a coach who has been with the team for the last 3 years, ankorwa ndũngĩhota gũqualify team thĩinĩ wa African Cup of Nations, andũ arĩa makorwo magĩtonya thĩinĩ wa FKF leadership mena ciũria cia kũria atĩrĩrĩ, ũngĩroria Gor Mahia, and I think he will be telling us soon, muthako kocha araukire ekara mĩeri 2, mafans wakasema hapana, tutikavota kwenye timu Wa Harambee Stars nĩkĩ tũtarakaraga? Kwani aweze kaguzwa. Ndio nani? Wakaribia rĩrĩa twĩrĩgaine haha rĩ, kochi wa Gor Mahia aikĩirio mahiga, tũkĩona akĩrumio biũ nginya na mahiga. Ĩ, ona nginya rĩu nginya athaki o enyewe na makĩgitĩrwo mũno, magĩkĩrĩrwo ũgitĩri nĩ thigari. Nĩkĩ kũrathiĩ Gor Mahia? Ah, Gor Mahia rĩu mũndũ ũgwĩtwo Leonardo Neiva ngwĩciria nĩ mĩeri ona ndĩnakorwo yakinya wega 3, tondũ nĩ tũkĩambĩrĩirie kĩmera. Ah, thĩinĩ wa ngucanio nĩ ithathatũ iria athakĩte, akahota ngucanio 2 peke yake. Ũndũ ũcio ũkaga kũiganĩra kana kũrikĩra wega ngoro-inĩ cia macambĩki, na rĩu makahanĩka ta marakĩoya nginya moko makinya magatacũkia makinya moko-inĩ mao. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Neiva agĩkĩhũrwo karamu. Gor Mahia rwa kahinda gaka rĩu makĩrĩ na coach wa ihinda gũgĩtigĩrĩra makĩonekaga nĩ megũcokereria njĩra-inĩ ciao cia ũhotani. Ici nĩ ngũthi cia rigi ya bũrũri maita gĩbaũ maita 21. Koguo macambĩki nĩ mararemwo mũno gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ nĩ atĩa tũrathiĩ atĩ tũkahũragwo nĩ Nairobi City Stars, tũkahũragwo atĩ tũkadraw na Bandari, Murang'a Seal magatũhũra atĩa. Koguo nĩ kwaga kũiganĩra na ũrĩa rĩngĩ coach arabanga mũthako wake, ũrĩa arahũthĩra athaki, tondũ athaki makĩrĩ o kuo a gũkĩhũthĩka na gũkorwo magĩka wega makĩria. Ndiũ no nyende kũigua woni waku, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra mũbira ũyũ na makĩria timu ya Gor Mahia. Yes. Yes. Reji, wewe najua unajua hii maneno. Gor Mahia, rĩrĩa wĩ coach wa Gor Mahia wakinya wamba kwĩrwo ũhoro wa club culture. Accountability ya kĩrabu kĩu ti ya management theri nginya athaki o ene. Mũthako ũrĩa wĩrigĩte wa mbere avotwa kũrĩa Machakos. Etirwo nĩ athaki kando, akiuga, "What is happening?" The captain was called, etagwo Philemon Otieno. Ndamwona. Akiuga kũrathiĩ na mbere atĩa, akĩarĩria akiuga kwĩna questions. Thĩna ya coach ĩraumire vandũ vakoni gũtuĩka big headed, nondu athaki aria makoretwo mekuo thĩinĩ wa timu ya Harambee Stars thaa ino, Harambee Stars ina athaki atano a Gor Mahia. Kwĩna Sylvester Owino, ũkoretwo kwĩna Ronnie Onyango, a couple of players anyway. Na aũru ndĩ mwakiuga atĩrĩrĩ, nũkwenda kũthaka mĩthako ya Premier League ũtena athaki acio, nũndũ this AFCON qualifiers goetwo back to back na cia CHAN qualifiers back to back, na athaki a Gor Mahia nĩ aingĩ mũno. Akiuga nĩ ngũthaka ndenao, koguo nĩ mathiĩ thĩinĩ wa camp, but we continue in the FK in the Gor Mahia mena mweke wa kuga atĩrĩrĩ, a big part of our squad Tũtigũthaka. nĩ athiĩ, twambe tweterere. Akiuga no kũthaka, akĩambia kũvotwa kirahisi rahisi. Hiyo ni ya kwanza. Ya kaĩrĩ, coach agĩũka, coach ũrĩa warĩ kuo mbere etagwa Jonathan McKinstry, na arĩ na very good record. Waraũkire na akorwa ndena very, very good relationship na some of the players, tondu muthaki umwe arirwo atiriri kuretera sisi ni mashabiki, akiuga atiriri ko tarathaka umuthi kuria Machakos, akiuga uria i coach why ndu no icio athaki mashabiki a Gor Mahia mauragia. Nikio coach agũthagwo na mahiga. Bari bari bari. Thengiũ mũno nĩ gũtũtarĩria hau, tondũ ndĩrenda nĩ ũndũ wa tũgũthiĩ teke teke. Kwĩna mũirĩtu witũ wa mahenya Ruth Chemngetich. Nĩngwenda ũtwĩre nake nĩkĩ gwathiĩ gwake. Ruth rĩ, Ruth nĩwe ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ ya marathon mwena wa airĩtu, agĩkorwo e mũirĩtu wa mbere gũteng'era rungu rwa mathaa 2 na thĩ wa ndagĩka 10. Mweri-inĩ mũthiru tuonire akĩiga rekondi ĩyo kũrĩa Chicago Marathon. Na rĩu nĩ New York. Na New York. Yes, rĩu nĩ agĩtugĩtwo ta mũthaki mwega wa mweri wa Oktoba nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro ma mathako gũkũ bũrũri-inĩ, na ũnyitanĩri na kambuni ĩmwe ya wendia wa indo citiganĩte. Tũmũrĩke ũrĩa arakiugire thutha wa gũkĩnyitĩrĩra kana gũkĩnengerwo ngerenwa ĩyo, akiuga we maũndũ mega na maingĩ makĩrĩ njĩra. Nĩ gũkorwo akĩbunja rekondi nyingĩ makĩria makĩria mwaka ũyũ tũkĩte wa mahenya. Ruth Chepngetich. Each and every time when I think about being awarded, it makes me to work more harder for the best and also to motivate other women to work extra hard in their events running to get these awards also. It's not one person every day, but what I want to tell the other athletes is to work more harder to get also these awards. Cio nĩ njorua ya ihenya rĩa marathon. Rĩu ũcio no tũmwĩtire njorua ya thĩ, tondũ nĩwe ũkĩrĩ na rekondi ya thĩ yothe ya ihenya rĩa marathon, mũrutwo Ruth Chemngetich. Shujaa rĩ naya Morans rĩa andũ aitima a rugby rĩ, no makinyĩtie kũ? Na nĩ ndĩreciria nĩ tũracokire kĩrĩa sevens, ya ARB, sevens. Nĩ tũcokete kuo. No gũgĩkoretwo gũkĩrĩ na mathĩna Mũthĩ nĩwe magĩtiganĩte. Utility player, tũgĩikara Mũthĩ nĩ niĩ. Utility player. Rĩu kũrĩa Shujaa kũrakoretwo nĩ marĩkĩte gũcoka kana gũcokeria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia thĩ cia HSBC series, thutha wa gũkorwo maikĩtio nja mwaka mũthiru, matiakorirwo mekuo nĩ gũkorwo na maumĩrĩra moru. Of course, wakaya gũthaka wega, point ciagĩthiĩ na thĩ, nĩ gũkĩrerigĩtwo na ũthiĩ ũgĩbange werũ nĩgetha ũkĩarĩre werũ tũgagĩtũngana mwaka ũcio ũngĩ. Koguo makoretwo kwĩna mathĩna, ngwĩciria nĩ ma kĩmbeca. Athaki magakorwo magũmĩirwo nĩ ũhoro wa kũigua nĩ marenda contract kana kandarathi njerũ cia gũgĩkorwo magĩthaka na kwandĩkanĩra kandarathi njerũ na Kenya Rugby Union. No nĩ tũracokire tũrakĩona thĩna ũcio wa gũkorwo ũrorete gũthira kana gũkĩinĩkĩrĩra thutha wao gũkorwo mahetwo kĩmanjĩka, makahũrwo njeki na kĩmanjĩka kĩega kĩa mbeca nĩ kambuni ĩmwe ya ũthithia wa kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo coach mũteithĩrĩria Louis Kisia akiuga atĩ rĩu nĩ matanyĩte gũkorwo magĩcokereria meharĩrĩria-inĩ mao o kwambĩrĩria mũthenya wa ira na kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, tondũ magĩkorwo magĩkiumagara gũthiĩ mwena wa Dubai arĩ ikereka rĩa mbere rĩa mũthigũko wa mbere wa World HSBC Series. Tũragĩtanya makorwo magĩka wega na kĩmanjĩka kĩu gĩkĩ kĩhũthĩke wega gũtigĩrĩra atĩ makĩrĩ na maumĩrĩra mega, nĩgetha tũtigaikio ningĩ nja, tũcokererie mwaka ũyũ ningĩ tũcoke tũgĩikio nja. Tũtũgue ũrĩa marauga thutha wa kũheo kĩmanjĩka kĩu andũ athaki aya. Yes. We can only train comfortably when everything else is working. Remuneration is good, nutrition is good, gym is good. So sponsorships come a long way, be it government, be it our able friends from SportPesa, or whoever else who wants to sponsor the team. So the moment the money starts trickling down to the players, you always notice the difference. They always want to go for more. In regards to the sponsorship, yes, I don't think most of the boys have seen it yet. We didn't know how much it was going to be, and But from now, from where I stand now, I cannot pinpoint and say yes, the boys are happy with the sponsorship. But sponsorships always are good things. It brings up the mood in the camp. Na ngwĩciria ũhoro ũcio na nĩ tũrĩ warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa sponsorship gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũhoro wĩgiĩ mathako. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, timu nĩ ĩkire mazoezi, timu ĩna talent, no ĩkaga ka boost kau kamwe ga gũkorwo ĩtarĩ na kĩgĩna. No rĩu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Jacob Ishia ũtũtware kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Nĩ njũĩ tũtingiuga tũtarĩtie ũhoro wa Ngeretha, na gũtuĩka wiki ĩno ndĩgũkorwo na ligi ya Ngeretha, tũkorwo tũkĩrora Harambee Stars na timu iria igũkorwo igĩthaka ngucanio cia kĩmabũrũri. No nyende ũtwĩre ligi ya Ngeretha ũrona ĩhana atĩa nginyagia rĩu, na kiumia gĩaku kĩrahana atĩa weekend ĩyo makĩria. Ndikwenda kuga wĩ wa timu ĩrĩkũ. Nĩ tũĩ. No, but ni nĩ mũkenu nũndũ timu ĩyo mũragweta, it's Gunners, Gunners forever. No Arsenal marauga ĩkoretwo ĩna a bad start ya kĩmera gĩkĩ, no ngĩ mbũri makoretwo mena very difficult matches. Gũtirĩ na timu ĩthakĩte away matches na the top teams nyingĩ ta Arsenal. Koguo nĩ kuga Arsenal rĩu nĩ ĩrenda gũka rĩu mwĩkũrũko rĩ. Mũharũrũko. Mũharũrũko. No timu iria imĩgũthĩte atakĩrĩ timu iria nene. Ũkarigwo. Ũgacindwa. Rĩu andũ a Manchester United, for example, they should be quiet, nũndũ ũngĩroria nĩ a problem after another. Tondũ ũngĩroria Gĩthĩnji, tũraria ũhoro wa new coach Amorim noka thĩinĩ wa Manchester United. Koguo akiuga amenyere dressing room, amenyere mazingira, it's going to be something else. Koguo I think for Arsenal it's not a very bad start. No kwĩna something very funny, Liverpool, tondu andu maugaga Jurgen Klopp akorwo no Athiĩ. athiĩ, nĩ gũkorwo kwĩna very difficult period ya Liverpool. No ĩronekana ĩ timu ĩrĩa the favorite for now, nundu Manchester City, the defending champions, na Arsenal, my very close rivals last season, makoretwo makĩthiĩ kavora. So I think it's going to be very interesting. No, for me, I think nĩngĩra mashabiki ya Manchester United makorwo me patient because the script continues, the script continues. Marĩa Nĩ wega kũũria gũka gwa coach mwerũ timu ya Manchester United. Nĩ njũĩ, reke twarie mana maĩrĩa ĩho macambĩki maingĩ arĩa matwĩroragĩra nĩ ya Manchester United na Arsenal, tukongerera Chelsea, Liverpool, City na Tottenham. Nĩ hinya mũno igua mũndũ agĩkwĩra nĩ mũndũ wa cambĩki ya Crystal Palace. Nĩ hinya mũno ũkore gũkũ Kenya. But rĩu Manchester United nĩ ĩramũrĩkwo mũno nĩ ũndũ wa coach ũyũ mwerũ. No ndĩrona hĩndĩ ĩno kahinda mararĩ na coach ũyũ mũshikilizi ũretwo Ruud van Nistelrooy nĩ ĩrekire. Nĩ marekire wega mũno, na rugarĩ ũcio marĩ onaguo kana mayũ macio marakorirwo marurumũka rungu rwa mũndũ gwĩtwo Van Nistelrooy nĩ megũthiĩ na mbere. Na ici arauga ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũ Amorim nĩ gũkorwo akĩoya ihinda kũmenyerana kũrĩa dressing room, kĩharo na kĩ, atĩ nĩ ekuoya kahinda. Ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndigwĩciria Amorim nĩ egũkorwo akĩoya atĩ ihinda rĩu rĩnene ta ũrĩa makoretwo magĩtura na Arteta mĩaka mĩingĩ hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ mĩaka makĩria ĩthĩ ĩrorete hakuhĩ 3 ka season 3 o magĩbangaga makiuga next season. O next season. Rĩu nĩ ũraigua maraugire atĩ mena poor start ya season, no rĩu Reke reke ndĩmũrie tuone- kĩũria, reke tondũ tuone. mathaa maitũ nĩ mathiru, tondũ mathaa maitũ nĩ matiratwĩtĩkĩria. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, icia, Yeah, right. nĩ kĩĩ gĩgũkenagia mũno, Arsenal kũhotwo kana United kũhotwo, wĩ cambĩki wa Arsenal? Yani Arsenal kũhota kana United kũhotwo, wĩ cambĩki wa Arsenal biũ damu? Cionde. Nĩ kĩĩ gĩcama mũno? Both of them. We nĩ kĩĩ gĩcama? But Nĩ United kũhota kana nĩ Arsenal kũhotwo? Nĩ kĩĩ mũndũ aiguaga wega? Maũndũ macio nĩ maingĩranaga mũno mega me merĩ, no rĩrĩa Arsenal ĩgũthĩtwo anga nĩho kaga wega mũno. Icio nĩ ngoro iria ikoragwo i ngoro black black heart. Rĩu ndĩrenda kũmũhe mũndũ ndagĩka 1 ya kuga ũhoro. Na by the way, kwanyu gĩcagi nĩ timu ĩrĩkũ ithakaga mũbira ũĩ na ya gĩcagi? Nyingi muno. Na kwanja take this opportunity ya kwira timu yakwa for the first time, 3K FC. Oi, wa 3K. Riu ni wa 3K na ndiana gwata mweke wa kumera congrats, mathakite wega muno so far thiini wa National Super League. Nĩ ngiuga thank you so much for the opportunity ndirigite guku na ninacokia ngatho, good job you are doing. Thank you. Nĩ kuga we wish Harambee Stars all the best. Coke tuge atiriri, please, ũhoro tũrona ũkĩingĩrĩrwo mũno wa election cia FKF, ũhoro magoti nĩ ũthire, twĩke election tarĩki 7 December, tuge na muvira kuthaka ivaro ri nigetha twambe kwĩvarĩria wega nĩ ũndũ wa African Cup of Nations 2027 na CHAN 2025. It's very important. Lastly, mbire mashabiki yetu a 3K nĩ tũrathiĩ na mbere kũregister na make sure kwamba nĩ tũronania support ya timu yetu. It's the first time we're having a team from Embu playing in the National Super League. Ndakĩrikana Mafuko Bombers kana rĩarĩ ya kwanyu? Asa ya Meru. Rĩu tũraria Embu County. Rĩu nĩ ya Embu Embu County. County National Super League, and they are doing well. We are happy Thank for you mũno. them. Na wacoka kũrĩa rũciũ wĩna kĩ? Rũciũ Saturday mũkoragwo na kĩ kũrĩa? Rũciũ na mavandite sports desk, then rũciũ tukorwo twĩna michezo na burudani Radio Citizen. Rĩu tugacenjia rũthiomi. We speak Swahili there between 4 p.m. na 9 p.m. Mũkoragwo nau nau? Tukorwo na Geoffrey Mwamburi. Beki wa kupanda na kushuka. Beki wa kupanda na kushuka. Na rĩmwe tugakorwo na Mkala Mwambodze. Asante. Right. Mũta pandikizi la mtu. Pandikizi la mtu. Ũthiĩ mũgeithie mũno. Right. Mũno ũcio wa Thank you. Citizen, eh. Pande, Nawe pande. Mũgure. Rĩu naniĩ gũkorwo ngĩendithĩria wega rigi ya kũrĩa Kaimbaga ward, oro ũndũ ũmwe nĩ self sponsored, na kũrĩa Nyakĩo mwena wa Kĩnangobu, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa Karaũ taũni, kũrĩa Kariara mwena wa Murang'a na Kariũa, ciothe cigũkorwo igĩthiĩ na mbere weekend ĩno. Njuge rũciũ kwanduka, tũgakorwo na cohi wa ithabethi, kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Tũgakorwo tũkĩmũrĩka makĩria mũno ithurano cia Nyandarua, igakorwo igĩcokerwo mũthenya wa rũciũ. Koguo tũgakorwo tũgĩeterera kũmenya nũ ũgakorwo ũgĩkua gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ, oro ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru. Ngeithie mũno makĩria Mr. Thotho Rono na mũndũ ũgwĩtwo Ragui, andĩmendithĩrie wega mũthenya wa rũciũ na arĩa ũngĩ marakĩhũranĩra iturwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩno tũbarĩa nĩ itũ ithuothe. Thengi mũno Mũgũre. Na ũkĩgeithanie kũrĩa mwena wa ceceni hakuhĩ nawe. Kũrĩa Tuva. Nĩ ngũmageithia mũno. Nĩguo. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Inoro Rũcinĩ Stadium, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ũrĩa gũtwĩroragĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mbĩtĩka iharo-inĩ, tondũ kahinda gatarĩ coho nĩ ũkorwo ũkĩnyitanĩra na timu ya Kĩmũrĩ nĩgetha makũrehere ũmemerekia ũngĩ o ũgĩthiaga na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Sita Njoroge wa Gĩrĩnji, thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Ngai enda, tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Tindia wega.